Iganda cia Milil, Miwani, Muhoroni, Nzoia o ndumwe na Soni riu ire kigera-ini gia kuyukio ni andu kiumbe kuona riu thirikari ni irikitie kuhithuria ni yambikite mutaratara ucio itemi-ini ria kwarahura weru iganda icio na niguo gwitiria macindano manene na ningi kugomania mabataro ma cukari guku bururi-ini. This will be a sale through a competitive tender, and it is expected once we have a list of those who have expressed interest to take between 7 and 9 months. 24% was reserved for outgrowers and employees of those companies. 6% was reserved for trusts, which will involve the farmers. And 25% remains with the government. Muikarĩri wa rũhonge rũrũ Henry Obuocha augĩte mũtaratara ũcio ũtanyĩtwo kuoya ihinda rĩa gatagatĩ ka mĩeri 9 nginya 12 akiuga nĩ marikĩte mĩario-inĩ na anyiti itemi arĩa nĩ arĩmi hamwe na thirikari cia kaunti. Out of the 59 billion, there were part of that debt were advances to the sugar millers. Part of it was tax penalties and tax due, and then most of it is money that was borrowed from the Kenya Sugar Board. Ndereti ya wendia wa cai cia tengemanirio ni minista wa kigina Henry Rotich bunge-ini ya Isirĩro na kuria yakorirwo ĩkĩhĩtũkio ni bunge mweri-ini wa kana mwaka-ini wa 2015.